Akiaria hindi ya tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua athiĩte na mbere na gũkĩrĩra thirikari, akiuga nĩ ĩroneka ta ĩremereirwo kaimana nĩ kũgacĩrithia ũgitĩri bũrũri-inĩ. Ndaigua mũkomeni akiuga atĩrĩ haha TV-inĩ gũtigakorwo na problemu karaũ gũti no nginya ithire ciatinda Gĩthumo na ndararia. Gachagua augĩte njaga ministry-inĩ ya ũgitĩri ithiĩte na mbere na kwĩyanĩka kũhĩtũkĩra wongerereku wa nyanake cia ngũĩ iria irahithũkĩra mĩcemanio ya mũingĩ ciĩthaĩte na matharaita na kũngĩona cigakoria andũ biacara-inĩ ciao ona nginya mabarabara-inĩ. Angĩkorwo Rigathĩ wa Gachagua kwĩ mahĩtia ekĩte mũcokire we wĩ minister ũratinde ũkĩgamba kĩ ũrera andũ meke atĩa we nĩ we wĩna power ya kũnyita mũndũ ũrĩa mwaganu kana ũrĩa ũhĩtĩtie. Angĩkorwo Rigathĩ wa Gachagua kwĩ mũndũ wahũrĩte rĩ ndanyitwo atwarwo igoti-inĩ. Rigathĩ wa Gachagua nĩ kũhũrwo ahũrĩtwo handũ he anyite andũ arĩa mahũrĩte Rigathĩ wa Gachagua rĩ rĩu arenda kũndua Bogeman no ũrĩa twatũraga hĩndĩ ya Raila o kaũndũ koneka nĩ Raila o kaũndũ koneka nĩ Raila no areciria andũ a Kenya nĩ andũ akĩgu rĩu tondũ andũ nĩ mahũrwo Gĩthumo rĩ nĩ Rigathĩ wa Gachagua uma Gĩthumo. Mũnini ũyũ wa tene wa president orĩtie mũingĩ wa Ol Kalou ũikare ũrĩ maitho na ndũgetĩkĩre gũtururĩkio ona kana kũhĩngĩcwo na ũndũ o wothe ũrĩa ũngĩmahĩnga gũkaumĩra gũikia kura mũthĩ wa kana. Nĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ he mũtego wĩho kwĩ delegation ĩrabangwo gũthiĩ State House mũthenya wa gatatũ ya 2015 na njĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ mũtigathiĩ tondũ mũngĩthiĩ kũu mũtiga ibandĩ gate-inĩ rĩ mwage gũcokerio mũtigathurana. Mũngĩthiĩ kũu mũhingĩrĩrio na nĩ kũndũ kũnene mwĩrwo mũtikũinũka rĩ mũtigathurana. Gachagua oho nĩ okĩrĩire ithĩgĩrĩra rĩa commission ya IEBC rĩa kũrũgamia ithurano nini cia Ol Kalou, akiuga commission ĩno yaya gũkorwo ĩraikio mũhuko nĩ mĩahũ ĩrĩa ĩrona teka hotwo ithurano-inĩ ici. Tondũ maũndũ marĩa mothe mekĩkĩte by election ciothe iria ciĩkĩkĩte rĩ makoragwo mwena wa UDA na mationaga mahĩtia maraugaga atĩ nĩ magũkanja Karaũ na nĩ rutwo merĩte makanje tondũ ndangĩhotana na maraugaga magũkanja atĩ kwĩna mbara na gũtirarĩ mbara. Ngĩribotera Inooro TV Gĩtũ Wangari Maria wa Mũigana.